O ta taũni iria ingĩ, taũni ya Kangema na Gakĩra itinerica mĩrũrũngano, no gũkũ ĩrambĩrĩirie mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe na nuthu cia ũtukũ, ũndũ ũrĩa aikari na onjoria matarerĩgĩrĩire. Na ta mũhũri wa biacara niĩ ndĩrabektirwo tondũ usually ndirĩ ndahinga wĩra thinacara. Marambĩrĩria kĩndũ 6:30 no maandamano marambĩrĩirie kĩndũ ta thaa ĩmwe na nuthu. Na niĩ kũringana na watho tondũ hihi nĩ ngĩũĩ watho, njũĩ demonstrations, the peaceful demonstrations yagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria thaa igĩrĩ ĩkinye thaa ikũmi na ĩmwe. Icera-inĩ ritũ taũni ici cierĩ tũracemania na arĩa mareyoneire maya makĩhanĩka, makiuga arĩa othe maratabanagia mĩrũrũngano gũkũ nĩ andũ ageni. Nĩ andũ tũtoĩ mararekia kinya mataĩri harĩa rũgongo na marenda gwakia mwaki magirio maracokire maroka na boci nene marakia. Rĩu andũ raia nĩ ĩrorire rĩu niĩ na karia gakwa ndĩratigwo gũkũ ndĩrona andũ a thoko nao nĩ marambĩrĩria kũra rĩu ithuothe tũrahana ta twaharagana. Na kuona onjoria nĩ marahotire kũgitĩra biacara ciao itikanangwo, arũrũngani aya marathũkangirie indo cia thoko ĩrĩa ĩrakwo nĩ thirikari nene taũni-inĩ ya Gakĩra. Thutha-inĩ nĩguo marageririe gũthiĩ gũtharĩkĩra ceceni ya borithi ya Kangema kũrĩa marendaga kũmĩcina. Haha maabitha a borithi makĩhũra andũ erĩ rithathi na kũmoraga hau hau. Niĩ ũrĩa ingĩenda kũhoya andũ a Kangema na ndĩmere, wa Kangema nyambe ndĩmere, Kangema kwĩna thayũ na andũ a Kangema nĩ endi thayũ na harĩa tũkinyĩte na nginya demonstration iria ciothe cianekwo kuma tene Kangema gũtirĩ gwakorwo na violence no andũ acio mararĩhirwo nĩ maramenyeka mwanake ũmwe ena biacara harĩa Kanorero nĩ aramenyeka nĩwe ũramobilize andũ acio na aramarehe. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi, akiuga amwe a andũ arĩa marabangaga mĩrũrũngano ĩyo nĩ maramenyeka na kũũria borithi maikio ngono. Intention, intention ĩrarĩ gũthũkia biacara cia andũ a Kangema na makĩria gũthũkia ũhoro wĩgiĩ thoko ta ĩno na gũcina infrastructure cia andũ a Kangema makĩria ta wabici citũ na wabici cia borithi. Maya mokĩte rĩrĩ nake mũndũ ũngĩ na ũrĩa ũrahũrirwo rithathi taũni-inĩ ya Kabati akuire thibitarĩ-inĩ wa Murang'a Level 5 akĩamũkĩra ũrigitani. Nĩ tũiguĩte kĩeha kĩnene mũno ona tũgakĩigua kũrĩ andũ matete mĩoyo na tũkona atĩ ũndũ ũcio ti ũndũ wagĩrĩire tondũ mũndũ atangĩrarĩ rĩngĩ handũ-inĩ hau rĩngĩ ona ndangĩrakorirwo nĩ mũtino ũcio. Ũguo nĩ tũraigua twĩna kĩeha na tũkoria andũ othe arĩa bodaboda gũkũ Kangema ona Gakĩra manyitanĩre magerie kũiga thayũ nĩguo Kangema itũ ĩkorwo ĩrĩ njega ona tũikarage twĩna thayũ ta ciana cia nyina ũmwe. Nĩguo rĩrĩa guoka maũndũ ta mau tũkamenya andũ arĩa ekinaĩ arĩa mokĩte ona arĩa mangĩkorwo magĩcogera maũndũ macio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.